Mathukuru manene na kambuni cia maai, migunda ya mahua ithenjero na cienderio cia maguta ni kumwe gwa kuria ruhonge rwa NEMA kaunti ya Laikipia rurotithitio Rucamiu, no githenjero kia Nanyuki nikio kia mbere kugwirwo. Gicunji kimwe gia githenjero giki gikihingwo gukirikana gikoretwo gitaguthingata mawatho ma NEMA. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa NEMA kaunti ya Laikipia Fanuel Mosago arauga ni marutĩire Mukaana utongoria wa honge itiganĩte na kundu ngũrani maruge maundu matanakinyĩrwo ni Rucamiu rwa ruhonge ruru. We have given warnings to a number of hotels and farms and slaughterhouses. Like today we are in Nanyuki slaughterhouse. We have given them improvement orders. Hideni riu afithongi wa ruhonge rwa NEMA Sara Njoroge ni acakaite gucokereria guthondeki na uhuthiri wa maratathi ma minyore maria mekirirwo Mukaana mwaka wa 2017. Nitukwenda kwira mwananchi maratathi macio ni magirie kana ni igwa wendagia kana ni waru githeri mundu wothe ukunyitĩkana mo gutire na wanengi ingi no kunyitwo no gacemania na guoko kwa watho. NEMA ikoretwo igitabania miungururio kaunti ngũrani no undu umwe wiyumiritio ni uria honge itiganite iracangĩra uthukangia wa maria maturigiciirie. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.